Thutha wa makaya ma muingi megie thogora wa iguru wa mathomo matiganite university-ini na cukuru cia kothi cia moko, riu thirikari irauga ni thikiriirie kiriro kia muingi na ikanirira kugwithio gwa bithi ya university na ya kothi cia moko. Kugerera mubango mweru wa kurihira arutwo bithi kuringana na uhoti wao, Ministry ya Githomo yugite ino ni njira ya thirikari ya gutikirira arutwo othe ni magia na mweke wa kwamukira githomo o magitigagirira cukuru cia mathomo ma iguru ni cierugamirira. I think some programs are reduced by 15%, others almost by 40%. That was a rationalization exercise that took place. So with all this mitigation and interventions, we believe and we are sure that going forward, that sector where there were a bit of issues relating to maybe banding is now going to be resolved. Mutaratara-ini uyu mweru kwa muhiano, mathomo ma udagitari, mbeca iria nini muno murutwo angiriha o semester ni 12,900 na citigakire ciringi 75,000. Mathomo-ini ma urigiti wa mahiu, mbeca iria nini murutwo aririhaga ni ciringi 12,300 na citigakire ciringi 75,000 o semester. Mathomo-ini ma ucori wa nyumba murutwo ndagiriirwo ni kuriha makiria ma ciringi 57,800 no citigathie thi wa 14,400 o semester. Kuri arutwo aria marathomera urimi maririhaga 9,700 na citigakire 38,800 hari o semester. Kuri arutwo aria marathomera urutani maririhaga gatagati ga ciringi 7,500 na 30,100 hari o semester. Thirikari yugite ni yongereire kigina gia kurihira arutwo bithi kuma ciringi bilioni 36 nginyagia ciringi bilioni 41 o mwaka niguo gutigirira gutire murutwo wahingiririo kwamukira githomo. The portal is open for applications. People are applying. I think we are at 64% for university and at 51% for TVETs, and the resources have been availed. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.